no warua ni undu wa Uhuru na warua ni undu wa Raila andu amena thimu cio ni mahuranagira umuthi umetanaga my brother. Why do you fight for the sake of politicians? Takeguri atiriri na ni wega tukeyuragia maundu mamwe ugikorwo na gathina ga thibitari tha ici no wikire Uhuru, Ruto na Raila WhatsApp group yaku ona kuruta namba cia huko na rigo umuthi ararwa niwe umuthi na mundu uri uramena ri kana mundu uri utarariria wa itura kana uri urona emukigu ri ni ugekira WhatsApp group yaku umuthi na mumeremerekia nuthiugeria gwetha Uhuru kana Ruto umuthi utwire nginya structures iria ukugera ugikamona koguo tukoria ciana citu cia andu ethi mwana mwoka na kukwirwo muruwe mucine nyumba na mweke maundu maria mangi tafadhali mutigetikire bururi uyu ni wanyu na ni nywe mugutigirwo na mutiri atongoria rucio ona umuthe muri atongoria muhuthire media icio social media icio cianyu kuhunjia thayu na kwira andu maikare kuringana na uria Ngai endaga na uria kwagiriire. Thank you kigure andu uria marakwira ndero muhanine na Uhuru Muigai wa Kenyatta nego mwetha na ndio kundeithia kumwetha Uhuru na Kamau neguria Kamau kana ni muhanaine ndo kumarajira yakundwara hayo gereto waeru kumathika rajira atiriri no twende turehagire Simon we at least ndio tuthomire hindi ya rent ko tugigwe ya rent ndio gwita maita maingi no uke ndiye ndigukia go andikite rent na ni rent haya muruga kajira atiriri inoro nyiri town ni ndona he muruga ati mitambo ite ndamukinyira njira ya gire ni guthondekwo haya muruga kajira geje Simon Mwaura ni guturirikania mahinda maya turambiriria ma kwihinga ni Steven Njoroge ekuria kibira Simon ni mwalimu wangu amenifundisha mambo mazuri ni wa mahiga kuma Kibra mudirika mugeithia muno ni tunamjua jina lake kama Mungai alikuwa mzuri sana kutoka Gaishajiro aya wetagwo Mungai ndo bakwe Mungai thank you gaibia Simon muno twathiaga nake youth Thamara Catholic Church Thamara niko kuu nikuo gwitu Thamara ode Dirago no muririkana nda muthigari wa njera ajira muririkanie muno haya DYSK ina thie turahakwo muhu muthi thainya one mase wa Kangema andu ingi ni marathi na mbere na kurora maundu macio ndira kuria riu kanitha ni kwajia guka na mone rini igongora riko ria bata muno hari mu Kristiano muno njiguaga ati ona watho wa kanitha wa gatore kitone gukire dogma ni guri dogma na ni kuri biblical watho wa kanitha ni kuga ati no nginya thi kanitha hindi ya Easter ona kwenda gukwira watho wa kanitha ugite ni kuri kiumia giathe na niguo waugaga atiriri ta niongeririkana kirira kiria kirikiru muno thikiriria mitha muthenya wa Sunday na ciumia iria ingi njathe umuthi ni kiumia giathe ndwagerirwo ni gutira kanitha umuthi na mugatoreki wi hau utari urathie kanitha tafadhali kana wira utangikorwo wi mukuru muno ndungihota kuma nyumba kana wi muroru kana wi mwana umuthi ni muthenya twathitwo guthikiriria kanitha na guthikiriria mugambo wa Ngai na guthikiriria uria Kristo arenda tuikare reke nguthomere andu maigana na haria Hainoro TV Facebook page itu ya Hainoro TV aria marakwirorera na ni majira ni makena muno ni uria wagitariria ruo na mundu ta mundu gitwo githu wa koina wa Kamacharia araiga nyama no citangĩhota kwĩhinga kaba kwaria ma wakaina wa Kamacharia komandike wagire kwĩhinga kĩrĩa wendete muno niguo na nikio ndimitire na tongire korwo nyama na niguo na nĩngwĩrire haha Njoroge no ukorwo wĩ hau wĩ mũtumia kana wĩ kĩrĩa kĩngĩ no ũkorwo wĩ mũndũ wa mũcene thiĩ wĩhinge mũcene ũcio at least no ũkorwo wĩ hau na wĩke maramari thiĩ ũnine ũmaramari ũcio no ũkorwo nĩ wĩ mũciĩ waragĩrio nĩ mũthuri guo kana nĩ mũtumia waku ũkagũrũka thiĩ sacrifice that sacrifice you are being called to sacrifice no githina ndimareta Great Hope Children's Home aratkwĩra geithĩka nĩndageithĩka good haya Nyoro wa Lincoln's Nyoro aranjĩra mũgeithie muno ndĩ mĩtambo-inĩ Rose Njorogeri nĩ hona Rose Njoroge nominated MC wa kuma Girigiri anjĩra nĩ akena muno nĩgua nĩ anyita maũndũ maingĩ muno ndĩona ndĩ no magiria kanitha no magũtaũkĩrwo nĩ maũndũ marĩ mo nĩ gũkwarĩ hinya tondũ tingĩririkana kĩrĩra nĩ twakigĩte kĩrĩra nĩ mũtũrĩ anini muno haya na nĩ wega kũririkania andũ te mũhu mũrahakwo kana tũrahakwo rĩ nĩ wa makĩndũ marĩa twarĩ namo mwaka mũthiru nĩ mamacinagwo kĩndũ gĩothe kĩana rathimo thĩinĩ wa kanitha gatoreki ndirikania andũ gĩtiteagwo na ũngĩkorwo na rũthario nginya rũthũku ndũgathiĩ kũrũte ũrũtwarĩre batĩrĩ wa kwanyu nĩ tũĩ ũrĩa rũteagwo ona ngĩndũ ciarĩkia tondũ nĩ ndathime ititeagwo harĩ ũrĩa icinagwo na mũhu ũcio nĩguo tũcokaga tũkahakwo we call them na lugha ya kanitha sacramentos koguo makĩndũ marĩa tũkarehe hĩndĩ ya kiumia kĩa ngĩndũ tũkĩingĩra wiki theru nĩ magakorwo namo makĩigwo magacinwo mwaka ũrĩa ũngĩ haya no geithio nĩ mũndũ gwĩtwo Joyfrey Shuru ũyũ nĩ wa kuma kũrita mau Narok andũ angĩ marakwĩra kuma kũraya nĩ rũĩ Inoro kama ndia kwĩraga Inoro nĩ rũĩ ona Mũrang'a nderwo me mĩtambo-inĩ matongorete mũrutwo Yvonne B kũu nĩ gwitũ oro mũraya ũcio na wanjĩra kwanyu nĩ Mũrang'a ha Kĩgumo ha Kĩgumo andũ etagwo Mũthithi
Muthidi. Oh, Muthidi. Gutikire ngumo muno. Kwa susuka mai no. No rugwetirwo ri taru niki ati ka mai. Ndamenya ngui muno Njoroge ni njui haria urorete. No gutigo kiurio no guo gugitagwo. Anyway, na tukerekeria tondu kurike turarikia ni gokoretwo no horo hindi murachite ndumiriri kuma mwita kanitha igie miario iriga ya president ni ndigwite mwarekereria ndumiriri kana ni ari propaganda cia kiria yari horo wake horo wigie ni kwaririo horo wa mihothi na kanitha niguo ndakwira na nigumitariria horo cio na tukiuga atiriri mundu agikorwo ni ekuruta indo kanitha-ini ndukarehe indo itagiriire na ko ni ukurehe ndugetigire kuga kuria ciumite niguo kwaronjagwo anti-corruption campaign niguo na angĩkorwo nĩ ũkũrehe mbeca ikĩrĩte ciringi 50,000 kũringana na watho ũrĩa wa establishire anti-corruption ethics or that time what called CASA Kenya anti-corruption something of sort ciandĩke ci ceki nĩgetha ikorwo igĩturĩcwo na imenyeke kũrĩa ciumĩte. It's just a matter of curbing corruption na tũtingĩkorwo andũ mararũgama pulpit-inĩ makahunjia against corruption na inyuĩ nĩ inyua mbere kuoya corruption proceeds. Thank you muno. Nĩ twarĩkĩrĩria mathaa maitũ nĩ mathira nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte tũrĩkĩrie hau nĩ ũndũ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na tabarĩra ya Kĩmũrĩ megũkorwo makĩrora ũhoro wa ciana kũhinga kahinda karaihu. Ciana nĩ kũhinga kahinda ka wiki 7 rĩu koguo wiki cithano ciana tũgũkorwo nacio hĩndĩ nĩ ya Lent cia mũndũ angĩratia ciana ciake nĩ atĩ tũngĩteithia ciana citũ hĩndĩ ĩrĩa ciĩ mũciĩ nĩ mekwarĩrio na niĩ no kũmera arĩa megwĩka kĩgeranio form 4 na class 8 we wish you all the best. This is your time to mold your future. May the good Lord guide them. Na mũndũ ũrĩa wĩkĩte effort nĩ akagetha maciaro ma kĩrĩa ekĩte. Na ndio kĩndũ kiuge ngatho rĩngĩ nĩ Njoroge nĩ ngatho nĩ kũnjĩta Ngai akũrathime na Ngai atũrie inoro na mwatwĩta no tũrĩgĩũkaga na arĩa othe magĩtwĩrorera na arĩa matwarĩria ndũmĩrĩri njega nĩ twaigua twĩ so humbled and so encouraged na mũthiĩ na mbere na arĩa mũico nĩ kũmũria mwĩtĩkĩre kũiga thayũ andũ aitũ bũrũri ũyũ witũ twaũthũkia tũtirĩ na bũrũri ũngĩ o mĩahũ ĩrĩa mũrĩ umuthi he batire tukoragia nake rucine anjira maita maingi tumenyerete kwaria hotspot kundu kumwe no ri maita maingi tuhota kuona hotspot guku gwitu gikuyu-ini koguo tuhoe Ngai tuige thayo umuthi tuige thayo hindi ya campaign na nginya kura cianirirwo tukaiga thayo tondu bururi uyu ni witu ithuothe and we don't have a spare country. God bless you. Ndiwe kama nwetikira niwekaga niko gweta uguo ati hinda riro na mundu akituge hari uhoro wa ithurano andu nimekwenda makorwo makiiga thayo ndenda turikirie hau ndio tugutire tabarĩra ya muthenya wa muthi handu-inĩ ha Kamau Kangethe na niĩ na tabarĩra yothe kana arĩa othe maharagia tabarĩra na Inooro citũ kwendera mũthenya mwega na arĩa megũthiĩ kũhakwo mũhu mũrũgĩa na mahinda mega na makuririkana atĩ rĩrĩ nĩ ihinda twaingĩra rĩa kwĩnyerekia no ũhoro wa gũkorwo tũkĩenda Ngai makĩria na gũcokerera harĩ Ngai na njĩra ĩyo ya kwĩnyerekia nĩ tondũ Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ gũcokereria na mohoro maitũ ma ithaa rĩa thaa ithatũ. Thank you.